Toka mbele. Nĩ nditimarano nene ĩrĩa yatinda barabara-inĩ ya State House na mamlaka gũkũ Nairobi thutha wa arutwo a University ya Nairobi kũrũrũngana magĩtetia kũragwo kũrĩa warĩ mũtongoria wa arutwo Samuel Ragira. Maabitha a borithi macũngĩrĩirio gũtũmĩra rĩera rĩa kũruta maithori nĩguo kũng'ethanĩra na arutwo arĩa makũihũirwo nĩ matũkũya maingĩ. Mũrũrũngano ũyũ ũkĩte thikũ ĩmwe thutha wa ũthũkangia mũnene kũhanĩka thoko-inĩ ya Club 36 mwena wa mamlaka kumana na ngucanio ũramati wa thoko ĩno gatagatĩ ka onjoria na gĩkundi kĩmwe kĩa imaramari rĩrĩa kwĩgwatĩra thoko ĩno kĩa hinya. Hao watu hiyo grupu hiyo, hakuna mwanabiashara hata mmoja anaweza simama eti wanaongea one on one. Mwanzo sio watu wazuri, wamekuwa huku wanaamwaga chakula, wanakuja na mapanga, wanaitisha kitu kwa nguvu. Kuna maungo wamekuwa wakiuza huku. Hakuna venye wanaweza leta unga, biashara ni biashara. Ni kununulie ama nikosa ukununulie, huwezi nilazimisha. Lakini wao ni kulazimisha, lazima ununue na kulingana ile bei wanataka. Biashara huwezi enda hivyo number 1. Kũringana na mũrũ wa nyina na Ragira ugĩte ngero ĩno ĩrahanĩkĩrĩre mũrũ wa nyina arageragia gũtetera onjoria thoko ĩno matige kũhamũrithio nĩ imaramari iria nginyagia thaa ici itarĩ iramenyekana. He was probably at Club 36 addressing a crowd, and there some people came with a car, out of the car, and they shot him from behind. He fell on the ground, taken to University Clinic where he was pronounced dead, and he was brought to City Mortuary at around 7:16 p.m. Arutwo University ya Nairobi nĩ makumithĩtie gĩkuũ kĩa Ragira na kũhamũrithio kwa onjoria thoko-inĩ ĩno makiuga nĩo makoragwo makĩhoka harĩ kũgũra indo ndũmwe na kũrĩa. Saa zingine tunaogopa kuja huko kwa sababu imekuwa ni vita, ni kama ni vita baina ya shule chuo kikuu cha Nairobi na wafanyabiashara hapa. Sasa wanafunzi tumeingiwa na uoga sana kwamba hatuwezi hata tukapita hii barabara. Kwa sababu tunaogopa huenda watu watakuja wakuvamia wakupige kwa imani kwamba wewe pia ni mmoja wa wale watu ambao wanapigana nao. Kĩama kĩruta mathukuru ma University KUSO nĩ gĩkũmithĩtie njũragano ĩno ĩkĩhe thirikari mũkana wa gwĩtia mũgomo university-inĩ ciothe bũrũri-inĩ woneaga kũmahe anja ya kĩrĩa kĩracũngĩrĩria gĩkuũ kĩa Ragira kwa ihinda rĩa mathaa 24. We are giving you 23 hours, 59 minutes and 33 seconds. Yes. And especially so, the Inspector General of Police to respond on this matter. Failure to which we are going to organize a mega demonstration. We are going to close each and every highway in this country. Ihinda-inĩ rĩu mũrũgamĩrĩri mũnene wa University ya Nairobi Professor Peter Mbithi kũgerera mũtambo wa Twitter nĩ akũmithĩtie kũragwo kwa Ragira akĩũria maabitha ũgitĩri gũtabanio ũthuthuria baranginyo nĩguo kũmenya kĩrĩa kĩracũngĩrĩria gĩkuũ gĩake. Oho nĩ onete arutwo kũgĩa na ũhoreru na gwĩthema gũtumũra ngahĩha nĩguo kũgirĩrĩria thĩna ũyũ gwĩthegea makĩria. Ũthuthuria wa postmortem ũtanyĩtwo kũhanĩka mũthenya wa rũciũ nĩguo gũkũrana kĩrĩa kĩracũngĩrĩria gĩkuũ gĩake. Nĩ mbica ĩrĩa ĩragũtũnga Club 36 kumana na ngucanio nene ĩrĩa yaumĩrĩrie hwaĩ wa ira gatagatĩ ka onjoria na gĩkundi kĩmwe kĩa ekinaĩ arĩa makoretwo makĩenda kũramata biacara gũkũ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie nditimũrano nene gatagatĩ ka maabitha a borithi na arutwo University ya Nairobi. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcigo-inĩ kĩa mamlaka kaunti-inĩ ya Nairobi, nĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.